as ours as a ministry. Thabarĩ cia Minister wa ũrĩmi Mwangi Kiunjuri cikaro-inĩ cia mbunge gwĩthĩrĩti gũthiraga ciatĩra kũrĩa ũmũthĩ nĩ egũthiĩte gũthathaũra ũrĩa mbembe ciabuthaire makũmbĩ-inĩ ma rũhonge rwa kũramata irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ NCPB na mũigana wacio nĩ ũrĩkũ. Serious. Akiaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩu, Kiunjuri nĩ atĩtĩrithirie gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana kĩa mbembe iria ciigĩtwo makũmbĩ-inĩ ma NCPB itiagĩrĩire kũrĩo nĩ andũ ta kũringana na ũrĩa riboti ĩrĩa yarekereirio nĩ rũhonge rwa kũthũrima wagĩrĩru wa indo. The issues that I'm supposed to address even today, in all honesty, Mr. Chairman, is that we have addressed these issues for the last 3 or 4 months. We have repeatedly given the same answers. Kiunjuri nĩ okĩrire kamiti ya kũhũrana na ungumania EACC akiuga nĩ ĩramaĩrĩra harĩ kũhĩtana na arĩa marekwĩrwo nĩo manyitire itemi kungumia mabilioni ma mbeca cia arĩmi a mbembe na kũrĩha itang'a. Kahinda-inĩ o kau Kiunjuri nĩ ahithũrĩtie kũrĩ na kambuni 6 cia andũ kĩũmbe iria ciendekithĩtie kũgũra kĩganda kĩa nyama gĩa KMC mwena wa Athi River thutha wa thirikari kwanĩrĩra kĩganda kĩu nĩ kĩrendio thutha wakĩo kũremwo nĩ kwĩrũgamia kumana na wĩingĩ wa mathirĩ. Kiunjuri augĩte kĩganda kĩu gĩtihotete gũkorwo gĩkĩrĩha arĩmi arĩa mendagia mahiũ mao ma mamilioni ma mbeca kĩganda-inĩ kĩu. The commission has been experiencing cash from charges and is not able to meet its obligations on a timely basis. This is due to high operational costs occasioned by use of old machinery, which leads to inefficiency, frequent breakages, and no production levels. Mĩario ya Kiunjuri yũkĩte rĩrĩ kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ĩgiĩ ũrĩmi ĩgwĩkinyĩtie kĩganda-inĩ kĩu gũthũrima ũrĩa gĩkoretwo gĩgĩtabania mĩhang'o yakĩo ũndũ ũmwe na gũthikĩrĩria makaya ma arĩmi arĩa maretia mamilioni ma mbeca. Si tumeteseka hapa kusema kweli, tunadai ile pesa si profit sisi tunayo maka kadhaa. Wakulima wa ng'ombe ni kama tumetutupa nje na serikali, tunaomba hata sisi turudie ni sisi ni wakulima. Ama tuambie tutakuwa kwa wizara gani tuwe inatushughulikia mambo yetu ikiumana. Na sisi kama wakulima hatuna mshahara, mshahara yetu ni biashara, ni hiyo ng'ombe tunauza, na venye mnajua venye sisi wa pastoralist counties tunakuanga na harsh climate, si ati ni watu wanaweza panda sukuma ndio waweze kukula sukuma. Is it a viable institution? What is it that can be done to make sure that this institution runs as an institution and profitably? Because we cannot keep pumping taxpayers' money in an institution year in, year out. Rĩu kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Senator wa Embu Peter Ndwiga nĩ ĩranĩire nĩ kũingĩrĩra ndeto ĩno na kinyi na gũtigĩrĩra arĩmi nĩ marĩhwo mbeca ciao.